Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 17 kĩa mwaka A. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki 3:5 ka 7 nginya 12. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akiumĩrĩra Solomon na njĩra ya kĩroto ũtukũ. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ta hoya kĩrĩa ngũkũhe. Nake Solomon akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wakwa, nĩ niĩ ndungata yaku ũtuĩte mũthamaki ithenya rĩa baba David. Na ndĩgĩtariĩ o ta kana kanini. Ndirĩ na ũũgĩ wa kũmenya mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, ngiumagara kana ngĩcoka na mũciĩ. Ningĩ niĩ ndungata yaku njikarĩte thĩinĩ wa andũ aku arĩa ũthuurĩte, na nĩ aingĩ mũno, matingĩgereka kana matarĩke nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Tondũ ũcio niĩ ndungata yaku he ngoro ĩna ũũgĩ wa gũciirĩra andũ aku, nĩgetha hotage gũkũũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aya aku aingĩ ũũ rĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũmaciirĩra? Naguo uuge ũcio ũgĩgĩkenia Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Solomon ahoire. Nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ wahoya ũndũ ũcio na ndũnehoera atĩ ũtũũre muoyo matukũ maingĩ, kana wehoera ũtonga, kana wahoya mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo, no nĩ ũmenyi wega maũndũ wehoera, nĩguo ũhotage gũciirĩra andũ na kĩhoto. Tondũ ũcio rĩ, nĩ ndeka ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ. Nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ, ona ũmenyi wega maũndũ, o nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, kana thutha waku gũkarahũka mũndũ ona ũrĩkũ tawe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Mwathani, nĩwe rũgai rwakwa, we nĩndĩkĩtie gwĩtuĩra atĩ mohoro marĩa ugĩte nĩmo ngũtũũra nũmĩtie. Kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ, gũkĩra ngiri cia thahabu na betha. Icokia. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Ta kĩreke ũtugi waku ũtuĩke, nĩguo ũkanyamarũra kũringana na uge waku ũrĩa werire ndungata ĩno yaku. Matha maku ta nĩ manginyĩrĩre, nĩgetha ngĩtũũre, nĩ tondũ kĩrĩra gĩaku nĩkĩo kĩngenagia. Icokia. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Tondũ ũcio nĩ kwenda niĩ ngĩendete mathani maku ona gũkĩra thahabu. Gwata o ĩrĩa njega mũno, gwata o ĩrĩa njega mũno. Na nĩkĩo nyonaga atĩ mataro maku mothe no marũngĩrĩru. Na ngathũra njĩra o yothe ya ũrongo, njĩra o yothe ya ũrongo. Icokia. Mwathani, mawathi maku kaĩ nĩ ndĩmendete. Mawĩra maku rĩ
mekĩgeganio mũno, nĩkĩo ngoro yakwa ĩmarũmagia. Mohoro maku magĩtaũrwo, nĩ marehage ũtheri. Kũhĩgia nĩ mohĩgagia, ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Icokĩa. Mwathani mawathi maku, kaĩ nĩ ndĩmendete. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Roma. Aroma 8, mũhari wa 28 kinyagia mũhari wa 30. Aruna aitũ, nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai, nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire ekerĩ. Maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Nĩgũkorwo andũ arĩa emenyeire o tene nĩo orereire o tene matuĩke a kũhananio na ũrĩa mũrũwe atariĩ, nĩgetha ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ aingĩ a ithe ũmwe. Nao acio orereire ũguo o tene nĩo ningĩ etire, nao acio etire ningĩ nĩo atuire athingu, nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩngũkũgatha awa, Mwathani wa igũrũ na wa thĩ, tondũ nĩ ũkaguũrĩria andũ arĩa metuaga ta tũkenge hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Aleluya. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:44 nginya 52. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũthithũ ũhithĩtwo mũgũnda-inĩ, ũgacoka ũkonwo nĩ mũndũ, agakena mũno agakĩũhumbĩra. Mũndũ ũcio agacoka agathiĩ akendia indo ciake ciothe, akagũra mũgũnda ũcio. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũhũri biacara wethaga ruru, na arĩkia kuona ruru ĩmwe ya goro, agathiĩ akendia indo ciake ciothe, akagũra ruru ĩyo. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta rũgara rũrĩa rwaikirio iria-inĩ, rũkĩgwatia thamaki cia mĩthemba yothe. Naruo rwaiyũra, andũ makĩrugucia hũgũrũrũ-inĩ, magĩikara thĩ makĩambĩrĩria gũthurania thamaki. Iria njega magĩciĩkĩra ikabũ-inĩ, na iria njũru magĩcite. Ũguo noguo gũgakorwo kũhana ithirĩro rĩa thĩ. Araika nĩ magoka kwamũrania andũ arĩa aganu kuma kũrĩ arĩa athingu. Arĩa aganu makamaikia icua-inĩ rĩa mwaki, kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmoria atĩrĩ, nĩ mũrataũkĩrwo nĩ maũndũ maya mothe? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, ũguo nĩ kuonania atĩ mũrutani wothe wa watho ũtuĩkaga mũrũmĩrĩri wa ũthamaki wa igũrũ, ahana ta mwene mũciĩ ũrĩa ũrutaga mũthithũ-inĩ wake indo njerũ na ngũrũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtwĩrutanagĩria mũno na tũkagiginyana tũgĩetha indo cia gũkũ thĩ nĩguo tũikare wega. Na andũ aingĩ manahang'a nginya makariganĩrwo ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ũrĩkũ. Ũmũthĩ Yesu aratwĩra atĩ
Uthamaki wa iguru niguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra makĩria gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũtonga waguo ũkĩrĩte betha na thahabu. Ũtonga wa uthamaki wa iguru nĩ indo ciothe njega iria Ngai aheanaga, na kĩheo kĩnene kĩrĩa Ngai atũheire nĩ mwana wake wa mũmwe Yesu Kristo mũhonokia witũ. Uthamaki wa iguru nĩ wa andũ a mũthemba ũrĩkũ? Uthamaki wa iguru ũhingũrĩirwo arĩa othe mawĩtĩkagĩra na arĩa othe metĩkĩtie. Na gwĩtĩkĩra uthamaki wa iguru nĩ kũhingia wendi wa Ngai. Nĩ aingĩ mũno metaga Mwathani Mwathani, nĩ aingĩ makoragwo me mũhari wa mbere kanitha-inĩ, nĩ aingĩ matungataga na mageka maũndũ manene makĩhũthĩra rĩtwa rĩa Yesu Kristo, no ngoro-inĩ ciao gũtirĩ ona itata rĩa ũtonga wa uthamaki wa Ngai. Mũtũrĩre wao ndũringaine. Acio nĩo Yesu aratarĩria ũhoro wao ngerekano-inĩ ya gũtega thamaki. Atĩ thamaki nĩ nyingĩ iria-inĩ, no ti ciothe ikinyanĩirie ikĩro cia gũikio gĩkabũ-inĩ. Imwe nĩ cia gũteo. Na Yesu aratwĩra twĩmenyerere tũtikae kwĩhenia na ngoro atĩ tũrĩ a ũthamaki, no ningĩ mĩtugo itũ iratwerekeria icua-inĩ rĩa mwaki. Nĩa mekũwĩgwatĩra ũthamaki ũyũ? No arĩa oiki tu mena ũũgĩ ngoro-inĩ ciao mekũhota gũthuthuria na kũmenya maũndũ ma bata ma ũthamaki wa Ngai. Thaburi yatwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩheanaga ũũgĩ. Na kĩo gitũ ti gĩa tũhũ, tondũ Ngai we mwene nĩeguũranagĩria kũrĩ ithuĩ, tondũ ona nĩwe mbere nene ũkoragwo akĩenda gũcemania na ithuĩ, nĩgetha tũkundie cia ũthamaki wake. Kwoguo no mũhaka twĩyume maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩgetha twĩgwatĩre maigũrũ. Tũcenjanie ũtonga wa gũkũ thĩ na ũtonga wa igũrũ. Na tũkĩaria ũhoro wa ũtonga wa gũkũ thĩ, to mbeca kana mĩgũnda kana manyũmba manene tũrarongoreria, no ona maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno na magatũgiria gũtũũra mũtũrĩre ũringaine na ũrĩa Ngai endete. Macio nĩmo tũrerwo tũtigane namo, tũthingate ma muoyo-inĩ. Ũtonga wa ma nĩ ũrĩa ũtabuthaga. Na Ngai nĩamũkagĩra ũthamaki-inĩ wake arĩa maũmathaga na ngoro njega, arĩa merutagĩra na ngoro yothe gwĩka ũrĩa mangĩhota nginya matigĩrĩre nĩ mawĩgwatĩra. Nĩtũkĩmathei ũtonga wa ũthamaki wa Ngai, tondũ rĩrĩa twegwatĩra ũthamaki wa Ngai twamũkagĩra ũtonga wothe wa ũthamaki ũcio. Na gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte Yesu Kristo ũrĩa nĩwe mũthamaki. Nĩtũhoe. Ngai mwene hinya na ũhoti, tũteithie gũtũũria wĩtĩkia witũ, nĩgetha andũ othe matuona makagucĩrĩrio nĩ wega waku ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Na nĩguo ithuothe twĩkage wendi waku gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima,
Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Witikia wito rurumo, witikia wito rurumo, witikia wito rurumo, kana rurumo kiesheko. Witikia wito, witikia wito, witikia wito rurumo, witikia wito rurumo, kana rurumo kiesheko. Witikia wito rurumo, witikia wito rurumo, witikia wito rurumo, kana rurumo kiesheko. Witikia wito, witikia wito.